No na guka we handru. Ate? Guka we handru roria kai Masaya asoka. How are you doing? Niko chonjo kuhana atia. Friday twirega ine ogithie henya wega muno makire kwagirite muno. Yeah. Na nirakuona. And I thank God. Leo jabant. Si jabant. Leo ko chonjo. Siwezi bant. Katisho kakwa. No niko fiti tena sana. Yeah. How are you? Karibu sana. Karibu sana. Kumuthikagiriria muthenya mwina Jomo. Yes. So. Nabine kuihoria. Kuihoria. Traihoria tabo. Ni kuihoria. Kai irashika. Ira morali mashinani. Ini. Kure Kiambu County. Karibu sana murari wa Inoro TV uratuthikiria gwaku mucithaini wa Inoro FM. Nitoka nendo wa mugithi wa Friday night. And natogwo wika tugukagira ona cianda wega tha 4:45 hau uguo. Njitagwo Joy wa Macharia. Na niĩ njĩtagwo DJ Mark George Msapri. Nani mwingine. Na before anything else tumekuja na pesa. Money. Tuoka na shilingi 10,000 tugukunengereria thiini wa Rembesha Maisha. Kiria gwika no gutuma kwa paybill number ya 525241. Wona wetio account ni mwandikire to Inoro Besha wona wetio wekera shilingi 100 peke yake. Na ndiramenya ni mwetererie muno makiria. Kiria gwika ni na nyumba yako haha. Yes. No gukurehera muini. Tuna 90k come. So tuna Neki Joe unaweza kuwa kuguzisha yako kagita kidogo. Ndio tusikie kama tuko ama tuko. Bas. Karibu sana Neki Joe. Yeah? Karibu sana Neki. 1, 2, 3 kama da. We, okuduko boy kogu. Gwira karibu no gitara hurau. Kioyo. Ahuthia maguta. Ni nani? Aja muthe nwamenya. Muthe ndiranunga ta macini irathondeka cabaci milioni. Tageithia mashabiki. Yes. Mashabiki mothe ma Inoro TV, yes. Inoro FM, na mugithi na mashabiki mothe ma Neki Joe. Umuthi ni ndi na inywe na Joy wa Macharia na DJ Mark George. Twende sana baba yangu. Gurumisha kitu. Kaino then. Ona githoga tuthimo ni gwetha ndiragwetha nenda-inĩ ciothe ngĩkorwo wĩhithĩte ĩtuciko tondũ kuma we wandiga nĩndaremirwo kĩa biũ nĩndaremirwo kũmove on ngekatia ndiete mami Ngai ũiye mami depression ngĩkandoria menyaga nĩndageretie nĩaregeire meciria-inĩ Ngai moti ũmwĩka atĩa tondũ niĩ ngũigua gũkua Kamwati gwa mweka ya na kuigua ta gukua sho etagwo Neki Joe twende Wishaga mũthenya ũcio wathire ndĩkavota gĩakĩire nĩ ruo gwĩtĩkia ria rĩtĩ ndũgetwo wakwa rĩngĩ ona mĩaka igana ĩgĩthira ndionaga niĩ takahona nĩ harĩ memory gũthikwo no nginya ngathikwo nacio Ngai ũiye mami depression ngĩkandoria menyaga nĩaregeire meciria-inĩ Ngai moti ũmwĩka atĩa tondũ mangoigua ta ngũkua etagwo Neki Joe ndani ya Inoro TV Inoro FM. Tuko live Facebook. Twende. Ndinĩ ndombire wendo atĩ ngũkwĩra namba ũnyende ndingĩhota gũkoma ndiĩ ngoro yaku ĩkĩnyende mwenda Tanzania omo marĩtĩo nĩ ngamani irafunĩtwo rĩa koro arĩ wakwa we no ũgoka Ngai ũiye mami depression ngĩkandoria menyaga ndĩndageretie nĩaregeire meciria-inĩ Ngai moti ũmwĩka atĩa tondũ niĩ ngũigua ta ngũkua Kamwati gwa mweka atĩa mama itu. Twende sana baba. Ino nyandĩke rwĩmbo rũgeni ndagĩka teno angĩkorwo no ũhingũrĩre ngoro ĩnjiguage na nyonage wĩ hakuhĩ na niĩ ĩtũnyuage maĩ gĩthima kĩmwe kĩa wendo ino nyandĩke rwĩmbo rũgeni ndagĩka teno angĩkorwo no ũhingũrĩre ngoro ĩnjiguage na nyonage wĩ hakuhĩ na niĩ
ĩtũnyuage maĩ gĩthimo kĩmwe kĩa wendo ũkonduĩke pati ya nekitu ĩgũra kakuonaga ũtĩkĩre mĩaki ya mũtũrĩre ngoro yakwa igandĩ ũkonduĩke pati ya nekitu ĩgũra kakuonaga ũtĩkĩre mĩaki ya mũtũrĩre ngoro yakwa igandĩre Twende sana neki, twende sana neki. Uko dansi. Imakuonaga ũgĩkinyũkia kanyota maĩ keyũmĩrĩria matuko no mariga kaũndũ ihenda gĩkemwo ngĩre cia kũhutia ĩmbogo cia wendo ciũrĩtie ngoro cikũhoya Imakuonaga ũgĩkinyũkia kanyota maĩ keyũmĩrĩria matuko no mariga kaũndũ ihenda gĩkemwo ngũigĩrĩ cia gũkũhutia ĩmbogo cia wendo ciũrĩtie ngoro cikũhoya ũkonduĩka pati ya nekitu ĩgũra kakuonaga ũtĩkĩre mĩaki ya mũtũrĩre ngoro yakwa igandĩ ũkonduĩka pati ya nekitu ĩgũra kakuonaga ũtĩkĩre mĩaki ya mũtũrĩre ngoro yakwa igandĩre Yatakuwa neki John ndani ya Inooro TV kuna menu wa Facebook live Inooro FM. Ndio nataka kuingia saa hii nisome comments. Tuna Aitu kambere Bona nire sukuru Totoraga tuyamoe Iria karikirie Nakiona raya Ketigo matawaine Kikimokie Kinyumire nako Kikirunanie Aitu mokaga Makitukaga Wetio ngekidiria Ike matara Aria tona kendana Nayoria kirathie Ike hatoi Anane iretue Aria tona kendana Okerae Ati ana sound kama Tony Young Shomara Ndio mwana wa Facebook live Inooro FM tuingie tu huko Share kushare Share kushare Utamelivitie Nanogaga koana Mendi ucio nginyanyire Ikiona kange Nyarari Kairetu kaiurue Kakiringero Kakiro kadigane Keaga imesinya Kikingokie Nyakinyumire nako Kikirunadie Airetu mokaga Makitukaga Wetio ngekidiria Ike masara Aria tona kendana Neihoria kirathie Ike hatoi Anane iretue Aria tona kendana Dr. Getao na kuona sana mbona wetagwa Bani Charles Kerugoya Beatrice wako ichara ndani So speaker na kuona sana wagwa Ankoki Yedu wako ina waka washani Atoni tiritale moe Kana heo adivaisi Goherere na dhivio Digane na welia Nondo na gatari wiru Kana kunyendera hoi Nimago tireweria Kage ditage soka Niwa kidigirio gedi Kwedana na modo Sokera Atoni tiritale moe Kana heo adivaisi Goherere na dhivio Digane na welia Nondo na gatari wiru Kana kunyendera hoi Nimago tireweria Kage ditage soka Niwa kidigirio gedi Kwedana na modo Shomara Wendo wenda ndĩra thani no riumĩte kũrĩ Ngai maturirie ngoro yakwa nginye gĩthũra kwendana ngakwĩraga ndĩngondete toyo kanjĩra the same ithi the same
mundo yangu wezo inyari amae Dese mundo yangu wezo inyari amae Shomora nakuona sana Elijah Geshira Mose Mainaka Junior nakuona sana Johnson Wanjiko Laudisoni Ndatiririe kimenya Kere ike wendo uso Maeni ni upendete Na pesa ni fivaraisha Wito wale wa maeni Nani endo igaga no endo Bahati ya mwezi usi Nalie mlango wazi Wako ndita gikomeire Nawe ugethio kinyuma Okera Wendo ndiria thandi Nari umita kuri ngai Waturirie ngoro yakwa Nginye githora kwendana Nakwiraga nikondete Emoka njira these Ithe these mwenda yaku Gathoni yari ya maeni Ithe these mwenda yaku Gathoni yari ya maeni nakuona sana Jay Modhoni Loris Wairimu nakuona sana Hosana Wankutus mwana wa Facebook Live Drama Ikijoki Lawisi Jale Kara Nyamo Nisisingwalia cia mwisho Ikuongerera ngaleta Umenye kumago nego Isoko nduka urigithia Wonire mepesa ugiciria ati ni wakinyire Kiuwe wanyararire Ni urikio na ugebu Kiuwe wanyararire Ni urikio na ugebu Wendo ndire thani Nori umbite kuri ngai Waturirie ngoro yakwa Nginye githura kwendana Nakwiraga nikondete Emoka njira thecimu Ithe theci mwenda yaku Gathoni yari ya maeni Ithe theci mwenda yaku Gathoni yari ya maeni Joy utapata GNM Connection Haro nakuna matoza nakuona sana Wambogo kiongozi Junge Wamamba nakuona sana J Moke Junkie mwana wa Facebook Live nakuona sana kuoneka Simone sawa Yagandia komaga Ni undu waku na ngerio Undu uyu ndi urikiriga Kai wendo tuikite ki Ema undu betho ni kumbura Nono nginya njuge Ona ikiaga kuingira matu-ine Njiguaga ta ndarĩ kuo Rĩrĩa twetanaga baby Ndĩciragia ta ndarĩ kuo Iga nĩcio wandunyire Ingĩtũraga kuo Ĩndĩ ndĩcokagia mũno Nĩ mũcoki kũngĩra Ngoja hari na ndo mathari kuonera uga Ina bora sio Ona ikiaga kuingira matu-ine Njiguaga Matira iwe soke Ona ikiaga kuingira matu-ine Njiguaga ta ndarĩ kuo Rĩrĩa twetanaga baby Ndĩciragia ta ndarĩ kuo Tiga nĩcio wandunyire we Ingĩkoragwo kuo Ĩndĩ ndĩcokagia mũno Nĩ mũcoki kũngĩra Eta kuone kicho Tune Wilson Kirago Ũkũigua guono samĩro Nĩcio ciugo wanjĩrire Ũkĩnjĩra macindĩci Ndĩngĩigana na nanyita Nyũmba ya Mino irambata O tũbeca twa gita Ona ingĩaga kũingĩra matu-inĩ Njiguaga ta ndarĩ kuo Rĩrĩa twetanaga baby Ndĩciragia ta ndarĩ kuo Tiga nĩcio wandunyire we Ingĩtũraga kuo Ĩndĩ ndĩcokagia mũno Nĩ mũcoki kũngĩra Auni ale mudo era kwa mbeo Okera Kajinũrĩire mirema Mwana ũrĩa wa cuma Atĩ tũbeca twa gita nĩ kuma Gũkũ nginya kandua Iga yake karimba gĩthomo Tũtingĩkinyĩra Ona ingĩaga kũingĩra matu-inĩ Njiguaga ta ndarĩ kuo Rĩrĩa twetanaga baby Ndĩciragia ta ndarĩ kuo Iga nĩcio wandunyire we Ingĩtũraga kuo Ĩndĩ ndĩcokagia mũno Nĩ mũcoki kũngĩra Au ndigetigwo na henwa no nginya goja Ona ingiaga kuingira matu-ine Njiguaga ta ndarĩ kuo Rĩrĩa twetanaga baby Ndĩciragia ta ndarĩ kuo Tiga nĩcio wandunyire we Ingĩtũraga kuo Ĩndĩ ndĩcokagia mũno Nĩ gĩcong'i kũngĩra Au nĩ harĩa mũndũ arobro Sha Sha Wangũi nĩ kwendete Wangũi ngeno ciakwa Era Na thũra rĩa twari ndũgũ Wangũi Wangũi mbaru ciakwa Ngoro yakwa
maita todi wandu wangu igisoraga maua. Inoro FM wanauliza atumebantia wapi? Mimi sijabant. Nani amebant? Nani huyo amebant? Facebook live wote nisome nani amebant. Digenda kuigwa ngiro ni wono na mwanake neo irumu ingĩngoro-inĩ wangu mwendo wa wendo nĩ ũrimũ ĩna ingĩgoka kwanyu gũkore nongĩ ndikainũka na bathi wangu kanguua na mũgongo. Drama ikijoki umebantia. Saudi, Mary, Naivasha. Umebantu wewe. Arĩ othe twarĩ ndũgũ na maũrire ĩkũigania wendo waku wangu mwendo wa wendo nĩ ũrimũ no menye ndĩgwa wangu ndũrĩ wanjaga kwanyu hĩndĩ ciothe wikendi inũkagĩra kwanyu. Mark George yake dance na dancers aronekana ndare out side. Oi Mark George wito. Ira baba. Haya. Kendo ĩkĩre gĩcũhĩ nawe ũcoke ũtĩkĩre Mark George. nĩguo rĩrĩa ũgate gĩaku wangu kamenya nĩ wandiga ĩtiga cira mũingĩ wangu mwendo ta wotho nĩ ũgĩkua wangu mwendo wareke twendane. Jackie Muhambo na kuona sana. Shanice Magina kuona. Meho Wajeni kuoneka. Simon na kuona sana. Guarava na kuona sana. Mudaweta kwa Lija Geshira. Peter Karoko na kuona tena sana. Kamaunga Monge kuna mwana wa Inoro Facebook live. Lovely Soni na kuona sana. Moshirika Penta na kuona sana. Steve Mwangi Wemwega. Jason wa Karoli Roga. Woi Makitaji. Itiganya ndikandora ini twire murata wakwa kwira ndi wega ndi wendo waku short time Era na tuwe pole na rabi na masakaya Shamara ngikumenyithia murata wakwa ndinagoteira ayai kumorĩrĩa wambirie mĩhango ya mawikendi Angai kazini ciaku ikima Nairobi gĩkinya Meru naguo ndonire niĩ maneki ngamĩta ndego gĩthoma membasa mũrata na gĩkũmita ayai Sosipita we mwana wa Malama Chakaute Washira Spotless na kuona sana Johnny Wandu Thibere Shamara ũronaga ũrĩ mũgĩ mũno rĩrĩa ũkũhendia wathiĩ thibitarĩ kuona tata wanyue mũrwaru Igwa coka kona woyo nĩ ngari mumunyũkĩmu nĩkĩ mũthuri gĩtungu mũno kirwo ta nyũngũ nĩkĩ mũthuri gĩtungu mũno kirwo ta nyũngũ Chokera rĩngĩ. nĩkĩ mũthuri gĩtungu mũno kirwo ta nyũngũ atĩ we ũronaga ũrĩ mũgĩ mũno rĩrĩa ũkũhendia wathiĩ thibitarĩ kuona tata wanyue mũrwaru gacoka kona woyo nĩ ngari kumuthe kĩgu nĩkĩ mũthuri gĩtungu mũno kirwo ta nyũngũ ayai mũciĩ wainũkaga thaa mũgwanja ũrĩ mũrĩu na ndũrĩ thoni ũkiuga ikĩtie kacini yaku tũrititũire mũrata wakwa tũrithagia andũ mũthenya ũcio noguo ndagũteire akorwo ndũĩ Mheshimiwa Patience all the way kuma Gathara Nyandarua County Uria kwa Maitowit Salimia MCA Fertilizer sana ndigakwĩrĩrithĩria thimũ-inĩ mũrata wakwa atĩ tondũ ndiokira gũkuona ũrĩ mũrwaru mũrimũ ũyũ nĩ ũrĩkũ mũrata wa thikũ ithatũ ũyũ ũkũnyuĩrwo marĩri 15 mwendwa ayai na ti mũrimũ na ti kĩng'ũki kana mũrĩanu na ti rĩa mbere nĩ kaũndũ we wĩmenyeretie na gũthubanagĩria mawando na njoi bote ona ũngĩreva mũrata ũyũ ũrĩo nĩ hau. Reda kurora comments ciaku na mwana wa YouTube live Urikana na Inoro TV mwana wa YouTube live Lucenjeri na kuona sana uchungu ya kubant Watu wa YouTube wacheni madharao Inoro TV mwana wa YouTube
nakuona sana Mungu Mitega, Joseph Uchema, Robert nakuona, Lydia Njogu nakuona tena sana. Shwa sikuonaga kaigua ngoro yaenze kandithaka waku mandire ndona mwega ta wimworeri wimuremo nĩ ũrĩ ngorote ũria nĩ mũthenya ũrĩ kũgoka tũikarania ũria nĩ mũthenya ũrĩ kũgoka tũikarania. Okay, akijoji kayona tondũ aciari aku na aciari akwa matirĩ ndũgũ rĩu ngũĩka atĩa nowe ndĩraigua makwanire onago wathiĩ atĩa ndiri ũngĩkahikia nowe tu onago wathiĩ atĩa ndiri ũngĩkahikia nowe tu gũtirĩ shona Keragai wendo wa mandio ndĩmĩambatona mĩikũrũko wĩmbĩrie irioke nowe tu na wĩmbĩrie irioke manowe nowe tu kwenda kũhĩmbĩria na Ngai atũrenga inyuĩ cha maria kamera ĩyo na kũu ndĩmũhĩmbĩrie ũigire ndigakũhuti ta kũhingĩti we wakanitha ndũkĩenda ũhiki ũtĩre ũgĩtĩra wona mbete yaingĩra kĩara ndĩrĩrĩaga ngahona na ndikanyota rĩu hana mũndũ werũ-inĩ ũtarĩ maĩ rĩu hana mũndũ werũ-inĩ ũtarĩ maĩ werũ-inĩ ũtarĩ na maĩ kũigua kĩcaya gũgakinya ngona kaba kwĩtikinaĩ bebi nĩ ũĩ wega mũndũ gwĩkenia mwene niwe gĩtũmi gĩakwa kwĩtikinaĩ na niwe gĩtũmi gĩakwa kwĩtikinaĩ. Kwa nini unaimba song yangu wewe? Nĩkĩ ũyũ araina rwĩmbo rwakwa? Hĩndĩ ĩrĩa twendanaga wendo warĩ taici twathiaga nginya ndĩti tũnyitanĩte no ndaingĩra boxi yaku kaĩ gũthiĩ atĩa wendo witũ nawe toyũ ũkĩingĩria heho nĩwanduire ngombo yaku ndũrage nyũmba nĩwanduire ngombo yaku ndũrage nyũmba werũ-inĩ tarĩ na maĩ kũigua kĩcaya gũgakinya ngona kaba kwĩtikinaĩ bebi nĩ ũĩ ti wega mũndũ gwĩkenia mwene na nĩwe gĩtũmi gĩakwa kwĩtikinaĩ na nĩwe gĩtũmi gĩakwa kwĩtikinaĩ kwĩtikinaĩ shoma ũthiaga kwanyu mwendo kanina mĩeri ndĩrugagĩre ndeki tambũrera rika ndĩrugagĩre ndeki tambũrera rika angĩcaria wendo agagwa wĩkango na ndĩnyite mbĩgwate Batarĩkĩtie we kuoka ndũrĩ wanjĩra batarĩkĩtie we kuoka na ndũrĩ oiga werũ-inĩ tarĩ na maĩ kũigua kĩcaya gũgakinya ngona kaba kwĩtikinaĩ bebi nĩ ti wega mũndũ gwĩkenia mwene na nĩwe gĩtũmi gĩakwa kwĩtikinaĩ. nĩrwo amacaria etagwo kwĩtikinaĩ waina rwĩmbo rũu mĩtambo-inĩ etagwo nĩ Kijo ũrĩa mwena wa Facebook live naingia tu saa hii mwena wa TikTok ya kuma kanzonzore ndiye aya nĩ arĩa mũrengo ibarĩa warĩ mũkuĩ mũirũ mũiki saizi yake otenaga arĩ ndĩmĩndi no athire gwa bundi Sofia coka kwanyu thabarĩ nĩ nditũ ĩno hĩndĩ ndĩrĩũka na thuri ĩtwarie nawe na thoguo
Ndirona saizi yake atugutheire gwakwa nzai eroreirwo nĩ ciana amerage nĩ bobau. Cokera rĩngĩ. Ndirona saizi yake atugutheire gwakwa nzai eroreirwo nĩ twana amerage nĩ bobau. Igwe ngoma. Akoya kũgũrũ guo kũrĩa kũngĩ rĩera-inĩ agoka na ribathi akiugaga nĩarabiru Sofia coka koa thabarĩ nĩ nditũ ĩno hĩndĩ ndĩrĩũka na thogwe. Cokera hau ndĩmonie rũmba rũu. Cokera hau. Akoya kũgũrũ. Tiga wĩigue. Ndirona saizi yake atugutheire gwakwa nzai eroreirwo nĩ twana amerage nĩ bobau. Nĩ bobau. Nĩ bobau. Akoya kũgũrũ guo kũrĩa kũngĩ rĩera-inĩ agoka na ribathi akiugaga nĩarabiru Sofia coka koa thabarĩ nĩ nditũ ĩno hĩndĩ ndĩrĩũka na thuri twarie nawe na thoguo. Hiyo ni effect ya kidukulu. Mwana wa YouTube Inooro TV naingia sai. Agĩũka embũri ngũkũ ciakwa cimuone ciambagia gũkengeta ici ciakĩona rwĩgĩ. Nĩthiĩ ũraruta. Sofia coka koa thabarĩ nĩ nditũ ĩno hĩndĩ ndĩrĩũka na thuri twarie nawe na thuri. Mũtumia ũranyua njohi. Atĩ agacoka na thutha ũguo akaugaga nĩ bobau. Mũgathĩ watuĩka ndũkĩiganaga nĩwe wekĩrire wendo kĩhaka wendo witũ nawe ũgĩcambicũka nĩkĩoyora biũ nayaga mũhĩti ũi mwendo coni nĩwe watũmire thoko ĩkĩiname ũi mwendo coni nĩkũrũgĩrĩra ndeto tabaithĩkĩrĩ. Mũndũ wĩtagwo Janita Kamso Batizo Keina kuona sana. Na ũthiĩ ũbuate. Follow Inooro FM, subscribe Inooro TV. Rĩrĩa wandigire na ũkĩndiga korwo nĩndakuire ikĩrĩ mũbuthu ngĩtiga oraga ngĩnyage cũcũ nĩ ta wakĩendaga ndĩendigĩrwo kĩrũmbi. Ĩĩ mwendo coni. Mwendo coni ona iti nĩciũĩ arũme nĩoĩ mwendo coni na nĩoĩ monaga ĩgĩcika ngotiro. Batizo Keina kuona sana. Mwana wa Facebook Live Inooro FM. Prince Kendi na kuona sana. Retishina kuona Jega Wanji na wambo kwa Alex Wanja Mipishori. Wairish. Mbere ithare harĩ mũgũko mazikia ũruithĩ ndagũire wega-inĩ rĩrĩa wamendire nĩndakĩendirwo ndatigire mwaũ ngĩkora igima Mwendo coni. mwendo coni gwitũ ndagũrĩti ngoma itithĩnjagĩrwo mwendo coni gwitũ ndagũrĩti ngoma itithĩnjagĩrwo. Alice. Kariũkite magana katũ ũkanduĩre ndirĩ karũhiũ ga gũtema sigwa ndĩkĩrĩ matũ ngũtanahana yũndũ ũhũre wagakũigua ndũgakĩigua ihitiria igoka makũmũrĩa maica matikĩrĩ bata njoĩ witũ kũrĩa na nda tũkuo gwĩ bata ĩkondũ na gĩkarie nĩwe na magego mwana witũ kwĩndĩ ũkageria gũkaria kumbe na kũmũmunya. Mumunya yao. Harĩ kiugo gũkanjĩire na ngĩigua mũkamo wega na njohi ĩyo thĩna ũtigagĩthira akĩnjĩra kĩrĩa ngatigia kamũthithũkia nĩ ũtukũ nĩ gĩgĩũkaga gĩkarega mbĩtheko maica matikĩrĩ bata njohi witũ kũrĩa na nda tũkuo gwĩ bata ĩkondũ ona gĩũkarie ndĩwĩ na magego mwana witũ kwĩndĩ ũkageria gũkaria kumbe ona kũmũmunya.
umiona kumunya oru no thuire kuria ne hake gotire ari thino ni kwiyuma tuyumaga ikeno ciana ikona giaku warire athinagia oigire agikomba uri nduka mana githii ikeno eyumire maica matikiri bata ite witũ kũrĩa na nda tũkuo gwĩbata gĩkondu wonagio kari hĩndĩ wĩna magego ona witũ hĩndĩ ũkageria gũkaria ume ona kũmũmunya na kuona sana mũndũ gwĩtwo Dennis Muthoni Iroko Nyeri Computers Brayo Bull na kuona tena sana Waithira Njoroge Generator Kimani Mwaura na kuona sana Jerry Wakarani na kuona sana Pantini na kuona sana Divas Cosmetic, how are you doing, Naomi Anna? Kariswa Jaguara. Koroine aku gakua na korone ndaikia ndariũkio tondũ kuma twendana nĩ thikũ nyingĩ na ndirĩ ndona ũru wa gũkairĩtu kuma mũthĩ ndagũtua mũtumia na ndikwenda ngĩnĩ ndoimbĩra kĩharo kuma mũthĩ ndagũtua mũtumia wa mbũri na ndikwenda ngĩnĩ ndoimbĩra kĩharo Shomona. Wambere ngũendeire kĩo gĩaku na ciĩko ciaku njega ona gĩtĩo na ihinda ndinginyu ithuĩ tũikaranie nguonage ngo wakwa mũnyendi ngakena kuma mũthĩ ndagũtua mũtumia na ndikwenda ngĩnĩ ndoimbĩra kĩharo kuma mũthĩ ndagũtua mũtumia wa mbũri na ndikwenda ngĩnĩ ndoimbĩra kĩharo cirũ Dancers, fanyeni hivi, dancers. Oua. ona ndĩmũgie kĩũrĩ wakwa tondũ nĩũnyendete na nĩngakwenda na wahĩtia ngaiga cori nĩguo wendo ũyũ witũre na mũthigĩ kuma mũthĩ ndagũtua mũtumia na ndikwenda ngĩnĩ ndoimbĩra kĩharo kuma mũthĩ ndagũtua mũtumia wa mbũri na ndikwenda ngĩnĩ ndoimbĩra kĩharo Uma mũthĩ mũtumia wa mbũri. O akia rĩngĩ. Mũtwe wa ng'ombe. Sawa? tonanire tũrĩ agima tũkĩendana ngĩkwĩra ndĩndĩteraga na ngaigania na ngĩkwĩra bata wakwa tu no mũciĩ nawe ũkĩnjĩra orotaguo nokĩta nawe ũkĩnjĩra orotaguo nokĩta ndĩnama tondũ wendo ti mũkimo wa maka ngũtaĩrie komo na kaigũ wa mami na gĩciga nĩkĩaiyũirie kwatĩro rekeo mũndũ eteithie na mĩitũ yakwa rekeo mũndũ eteithie na mĩitũ yakwa o gakene ĩno ya Ngai ĩkoragwo gĩthiũrũrĩ no rĩa gwatungatigwo magũkĩaga na mwĩro wa ngoro mandũkinyaga nĩciaraga ndekahu namwe nĩikaire nĩciaraga ndekahu namwe nĩikaire oroha tondũ wendo ti mũkimo wa maka ngũtaĩrie komo na kaigũ wa mami na gĩciga nĩkĩaiyũirie kwatĩro rekeo mũndũ eteithie na mĩitũ yakwa rekeo mũndũ eteithie na mĩitũ yakwa o gakene tũnanire tũrĩ agima tũkĩendana ngĩkwĩra ndĩndĩkeraha na ngaigania na ngĩkwĩra bata wakwa tu no mũciĩ nawe ũkĩnjĩra orotaguo nokĩta nawe ũkĩnjĩra orotaguo nokĩta ndĩnama tondũ wendo ti mũkimo wa maka ngũtaĩrie komo na kaigũ wa mami na gĩciga nĩkĩaiyũirie kwatĩro rekeo mũndũ eteithie na mĩitũ yakwa rekeo mũndũ eteithie na mĩitũ yakwa gakene Sio mũgongo. We, ndona andũ aitũ a kamera Ngai.
ndingĩorĩkira ũgĩcagũra kũnyarira nduĩke useless tondũ ũrĩ mũthaka ndingĩorĩkira ũgĩcagũra kũnyarira nduĩke useless Neki Johnny Mubaya. Hey, hey, hey. ũgĩcemania kũria we ũracereirwo kũ ũgũthũkagĩra ngona tokĩmeria nĩ muoyo na hĩndĩ ũraira apĩ ũkĩrĩa kuku choma na mbaru cia thenge ũgaikũrũkia na wanĩmani ikambũkaina mũgithi mũndũ ahutie kĩrĩa tarĩ gũkĩrago mikono tumari ũkĩrĩng'aire ũkaina mũgithi mũndũ ahutie kĩrĩa tarĩ gũkĩrago mikono tumari ũkĩrĩng'aire Shamara. Ngĩtũraga o agĩrĩ ithaga kairĩtu wendo manuthu nuthu nyenyũrage cienyo gũthimagĩra wendo ndũcinyuage ta ndawa kana ta maguta ndũire nyuagĩra nduka-inĩ atĩ tondũ ũrĩ mũthaka na ndingĩũrĩkira ũgĩcagũra kũnyarira nduĩke useless Wana wa subscribe Inoro TV na wana wa follow page yetu ya Inoro FM na watu follow mwana wa TikTok chava sinima hua chavwe mwa hua chava ni moja Ithoni cigana atĩa mwendo wĩirate oi kunyonia thara mbere ya andũ wendo mũmena mwambe no gatiri ho kwĩrĩrio maĩ no rĩna kĩro mũrimũ rĩ raithi makũingĩra mwĩrĩ no gĩcoka makuma kwĩre nĩ ũrirũ mũrimũ rĩ na raithi kũingĩra mwĩrĩ ngwĩre no hĩndĩ ũkiuma kwĩre nĩ ũrirũ Huyu ni Mubaya na rika na kuna naitakea ndani ya nyumba MC yani gashoka Charles Simba wĩirate nĩ ũkũrĩine wega na ũru mwendwa ndingĩciĩko mbere ya mĩario mwendwa nĩamo ciaria kũrĩrĩa menaga thĩna tũteithanagio tarĩ mathĩna makwa tikwĩgana ndĩregana no ririkana mĩrĩ tũndũ nĩ tũingĩ ngũhatũrĩire tikwĩgana ndĩregana no ririkana tũndũ mandĩ tũingĩ ngũhatũrĩire Kenny Caesars na kuona sana Isaac Kikige Kenny Ambassador na kuona sana Mighty Blessing Susan Igondaro Rashara wa Plus mĩario ĩrĩa twaririe merũ mwendwa gũtwarĩte okone Mount Kenya ngĩkũruta heho-inĩ arĩ mburu ngũcerangio kone ũtonga wa Kenya kuonia thũngũ hĩndĩ ĩrĩa mokĩte tu wa Kenya riri ũrĩa ũtũmaga moime rũraya kuonia thũngũ hĩndĩ ĩrĩa mokĩte tu wa Kenya riri ũrĩa ũtũmaga moime rũraya Mwaria mandi kwĩnyarakia igũrũ rĩaku mwendwa kana njite maithori hĩndĩ ũndũ waku Mwaria mandi kwĩnyarakia hĩndĩ ũndũ waku mwendwa kana njite maithori hĩndĩ ũndũ waku Mwaria mandi kwĩnyarakia igũrũ rĩaku mwendwa kana njite maithori hĩndĩ ũndũ waku Ũnini wakwa wothe wa wĩitanga thĩ nĩmagũthire nyoni njega mwere-inĩ Ũnini wakwa wothe wa wĩitanga thĩ nĩmagũthire nyoni njega mwere-inĩ Bye bye mwendwa wakwa ona vetũrũ kwĩrĩa kandire Jesũ ndagĩka ya mũico Bye bye mwendwa wakwa ona vetũrũ kwĩrĩa kandire Jesũ ndagĩka ya mũico Mondo konyana Alice amogeithie mũno Kumenya naona kwendana Dina witũ nawe ngerĩ ũtangĩoma Dina ona korwo wendo nĩ mũkũrwa Dina
irigo itari ndero ina waziraga ciugo kamaka ina erirwe thiaga na mbũtũ ina nĩ wandutire wendo mũingĩ ina nginya nekinie ngĩmachua ina waheaga ciugo cia wendo ina ndainũka ngathi kwĩra mami ina kaĩ we wagĩthira nako ina njĩra we warorire nako ina tondũ ndũraga gũcaragia ina ngoro watigwo nyamũkĩria gũkĩra naririkana mũthenya ũmwe ina thigũkũ-inĩ ya Madaraka ina wanyandĩkire ka message ina ndonirie nginya Joy witũ ina kaĩ we wagĩthira nako ina njĩra we warorire nako ina tondũ ndũraga gũcaragia ina ngoro watigwo nyamũkĩria Jackie nakuona sana modo wetagwo John Tegashon James JC Mwas nakuona sana modo wetagwo Freshi John nakuona sana Samija Bayawera Dilateni wase wa kamera wakidance Koeri ngenda thĩndĩ agaga mũtegi na ndĩretuaga ũrĩa ndĩ mũtata ndiroigaga ndĩ kũrĩ wendo wama Ore mũru ũyũ na rĩu tarora ndĩndĩndĩo ndĩrutana maitũ gaka ndĩgagũa ũyũ nĩwe ngwenda na chapĩte ũguo ona kariĩ gwĩte arũko ndĩ ũguo ũthaka ũkoragwo maitho-inĩ mamwendaniu ndirĩ ndaigua mathiko mũndũ akuĩte ĩgũcokia inyuĩ nginya kinyai notũkwenda tu o ũguo hana tiga kuga atĩ nĩ ũmenetwo nĩ andũ magĩgwĩtaga kageci mathundo Haya atĩ wagĩrĩirwo thakage hora mere kuma mũthĩ nĩ wagĩa mwene Tacokera rĩngĩ munya ndigũkwenda o ũguo hana no tige kuga nĩ ũmenetwo nĩ andũ magĩgwĩtaga kageci mathundo Sierra thundo atĩ wagĩrĩirwo thakage hora Ate hora hora Aya mere kuma mũthĩ nĩ wagĩa mwene Ate ũyũ nĩwe ngwenda na chapĩte ũguo Shamara ona kariĩ gwĩte arũko ndĩ ũguo ũthaka ũkoragwo maitho-inĩ mamwendaniu ndirĩ ndaigua mathiko mũndũ akuĩte ĩgũcokia inyuĩ nginya kinyai Arauga mũi sura yaku ti njega ũguo mũnyeni no nĩ ndĩrutĩire ũima yandĩ maĩ mwari ĩmwe manjia gũgũcema magĩkũnithagia ũrĩa ndĩ wahana wamahe matũmũ ciũyũ ndĩ wora ũyũ nĩwe ngwenda na chapĩte ũguo ona kariĩ gwĩte arũko ndĩ ũguo ũthaka ũkoragwo maitho-inĩ mamwendaniu ndirĩ ndaigua mathiko mũndũ akuĩte ĩgũcokia inyuĩ kinyai Ririkana thutha wa ndagĩka ta 10 ndĩrakũrehera 90k Kamso tondũ thaa ithano na ndagĩka 47 after dakika kitu 10 athiĩ kũnina ithaa no nĩ harĩ tũmaũndũ ndũcenjie harĩ tũmaũndũ ndikwenda ũcenjie kũingĩraga babu na iratũ cenjie na kũrĩaga njonjo gĩtanda-inĩ na kũhoragia thitima na kanua Ngai ini wewe nĩ harĩ mwenye tũmaũndũ kwenda ũcenjie nĩ harĩ tũmaũndũ kwenda ũcenjie ĩgũcenjia baba harĩ tũmaũndũ tu kwenda ũcenjie nĩ sawa nĩgũcenjia kũingĩraga babu na iratũ cenjie na kũrĩaga njonjo gĩtanda-inĩ na kũrĩanĩria ngima na soda Jojo na ndingĩcenjia kũhoragia thitima na kanua ĩno nĩguo horagia ũyũ nĩwe ngwenda na njapĩte ũguo ona kariĩ gwĩte arũko ndĩ ũguo ũthaka ũkoragwo maitho-inĩ mamwendaniu ndirĩ ndaigua mathiko mũndũ akuĩte ĩgũcokia inyuĩ kinya kinyai
na kuhoria thitima na kuguru oya guo gata andu aria othe mahoragia thitima na kuguru Ngai no aramuona awaona sana nimeband nimeband Regina na band Marandia mundo wako na toikara digura tira digande digeota kuligandiro riri ona zera digandiro mundo wako efiotoro digehota gokopa Jimmy Jemo Suwaina ina masemodoni karo nyamo Masheta Lewis Morondewe Tiradibera dogo Adibera Zirakana Mundo wako nawe wahota gukomba Igiota Morondewe Tiradibera dogo Adibera Zirakana Mundo wako nawe wahota gukomba Ukianza kubembeleza una band. Ukianza kubembeleza una band. Mimi na band. Usha band mara mingi sana. Okera. Eta gone kijo. Akeo agikoyo nae. Koe wego. Yego kanyarembo. Tira mogi zoe koreo le zoe. Oke penyaga dio e koreo le zoe. Tira mogi zoe koreo le zoe. Oke penyaga dio e koreo le zoe. Otire mundo oke igino. Oikitawe atieno akaparatani. Otire mundo oke rekereria. Oikitawe atieno akaparatani. Maondo masio deka hoge hothima kana wathaitha no githe wari penda ingesirio guorire andu very lonely ona no nditware borithi ngaitithie ingesirio guorire andu very lonely ona no nditware borithi ngaitithie guthire mundu ungiigino muikitawe athiendwa kapana guthire mundu ukirekereria muikitawe athiendwa kapana nare amate kutirira matoiru kiera kana ruki asika akene pora matusia Nairobi konoriro ti gukura nido yani nare marumaga makaua nanokio kukira ire tu mundu enda muka agire muiki kwinina naite arisi we mondo arisi ndio kamwendo wa wendi uranzi wa mondo arisi Toria ndagituri bio gitambo Shumana Gana nane makoya eta gozeli yale dorika we Gana nane makoya eta gozoi yale dorika tata takoare na kuri mandi kuri manogo konyora masa
mathani mathũkagĩre camba nyandeheire irio ithatũ ĩcirĩ na nderu na gĩciĩra cinjĩtage baba gĩkĩrigwo nĩ kũrera kana inde gũcigũranĩra Alice we mwendo Alice kwĩyoka mwendo wa wendi ũratigwa mwendo Alice torĩa ndagĩtũrĩrio gĩca akũrira ngĩũka gwaku weni kinjũ ndĩroka ndĩburunie pakeji wanyenda ciana ciakwa wendaga ngendie gĩkomba kana ũhika mũkũnji gĩkwĩra wanyenda nĩ kinjũ menyage ndĩndĩrĩ na ciana ithatũ na kĩmwe nĩ gĩkũigana nono gĩkũũre bara ndungu njake ũithau waine kinjũ nĩũrenda ngũtũrĩrie wewe chunga sana mimi si achangu ina mimi siwezi band nigetiwa nayo Ekuria doito kaenda ligiro irogenda dire daruma ngai edagitora diuroro kirio ndiukia ina mururo azukeke okairo ake salia wera bemudhomu githomo gitandithagia ndiciarikire ndongoria na siriki thiko ici nĩyo yaragia ndiciarudire njĩra gũcoka mũhuko rute gĩtuĩku ngai njiguĩra thande waku oi ngai nowe mwĩhoko wakwa hawa na tusi forehead yangu Mungu anawaona Darasa ini ta Jomo Kenyatta International Airport Yeno ito gutuma kere maito mwana wake ario muoyo no ndira ura kiriyo ciathira kara kindu kiuru no murimo ndirio na mwoko ngai njiguĩra thande waku oi ngai nowe mwĩhoko salimiana HQ sana Mheshimiwa Boni MC wa Modidi Gasharo we plans na kuona sana na mani nyakuka goke itemboire kuigwa ndiwe weterire matatu geterera tuthie tugethe wira na ndiwe wari koiki ukirurumbiro ni aciari wakaga wakutoga turia ndu tuyoteithio ukera mukagucio mundu ko agituingate ukoiga tiwe ngaio ngaigurira ngui kwanyu twagunago ni ihenya 1 2 3 kamana ndwehe handu ugwetire wahana tongiaria ati angaki watuma nginya andu manjere na forehead the forehead yako iraza ina gukira ke Jomo Kenyatta International Airport na by the way DJ Steve noga vuzumu uwe mwana sawa takaithia mashabiki maku kamera yaku ni no mashabiki mane kijo nditamugeithia ndacokia ngatho ni undu wa guikarani nani o riria nyambiriirie nginya thaa ici ndakinya gutiriha murorathimo wow na nĩ ũreke ngwĩre ndũ maruga atĩ ũraina ta mũndũ wĩtagwo Tony Young no ũkorwo hihi nĩ mwĩne nake kana nĩ wanyu ti witũ no nĩ ndathoma ciũria kũringana na ciroka nginya Ben nĩ akũgeithia mũno mũndũ wĩtagwo Ngure wa Mareve kũrĩa mwena wa Lukarau mwena wa Facebook andũ ati umeband mimi nimeband mimi siwezi band na watu wamesema ujurie wotha ya ukerege patizo KE kuoneka Simon ashokerege gone athekete ati umeband Rosie amekuona tena sana tamera ma subscribe Inoro TV YouTube mafollow TikTok ya Inoro TV na mafollow page ya Inoro FM muthie nenda-inĩ ciothe cia ũkinyanĩria YouTube musubscribe Inoro FM Inoro FM Inoro TV musubscribe muthi TikTok mufollow Inoro TV na Inoro FM wow yeah andũ arĩa tũngĩenda kũgeithia andũ atatũ ingĩenda kũgeithia nĩ mami witũ nyambĩrĩri nake endagũrĩti mena baba cucu witũ tata witũ njoke ngeithie mũndũ gwĩtwo Njeri wa Uji
ngeithie Waridi wa Fancy Salon ngeithie Linet na ndikiririe na Nyandarua Trusan na sister yako itagwo Lydia. Nyandarua Trusan nego muonete guko muno makiria andona mundu itagwo Tura Mike Njoki get team of waya DJ Mark George mwana uyu ukumwira atia no ngeithi kuma andu aingi guku marauga ni Kijo ako juu sana mundu itagwo Wangari Wangari ni akugeithie muno na mundu itagwo mena sister yake itagwo Veronica Kamau. Yes, Wangari mwari wa Kimata na mundu itagwo Nyamamnyama ona keuga uko juu sana neki na mundu auga ginya jeshi yothe ya Muthurua wamekusalamia sana. Nimesalimika sana. Ni na DJ Dave ona kini ndamuona nake Doris Waboi wa Mushiri auga neki arudi tena. Rudi tena sana. Ndio maruga soke rege neki. Ndio ni makwenda na hiyo Mark George onake no akwira uguo. Umesikia hiyo story? Nimesikia hiyo story. Mark George niwe dancer uria tukoro tuinameirie guku kwa Inoro. East and Central Oyo urona haha. Dona rumuke band itaino. Na tigesi eti kuband. Unaona huyu? Hebu ucheze kaimbo kamoja usikie akiimba. Tahora one. Urenda kuinira kaliko? Kuina, urenda kuinira kaliko ni kuina ura ino. Kuinirwo. Gothe kademethio. Kademethio. Okay. Tamuthakire maedi aduko. Wewe. Odagike emwe tu. Uthakire odagike emwe. Nigetha tu. Nyita microphone akire kuinora ina neki. Aya, tiku dance. Kana otigere keine. Asa gwicirege ate ni dance. Ni kuinora ina. Ai. Ina nigetha turute neki jo. Kana rere neki jo. Nuona we Ngai akurathime na kuongerera matuko maingi na toguo wika uthie na mbere na guthere magithe tigo. Amen. Twakena muno ni ndo wa gucera guku. Thank you so much. Mark George. Riu nie nawe ha. Maedi ya duku ndeka wine kamuira. Thaina. Maedi ya duko Maedi ya duko mweniza Ina urutaka yuragitiga microphone oguo hau ukuigite Maedi ya duko Maedi ya duko Maedi ya ni ukuru how ndiamenya kuria cirathie athaka no ina ni ruriku wega aya asa ru ni ruo rugukite mutwe ni ruriku uroka mande wake oi kamande wake oi tukanetigire ati wari wakwa ina 1 2 now introducing DJ Mark George Inoro FM Inoro TV twende sana ndari na gatuka kare kanini takoro ndendia kamugate na kanyoi kakahara ona tume tuine ru akagwira umebanta ona vile watu wanakucheka huko baruga athia ona watu ati mundu etagwo senior kama ni njui ona mundu etagwo mashi mariko ngoja no what is this guy we tobe tusoke mwenoyo uge tusoke mwenoyo uge irata hiya izo ni iratu ngoja ya wekira wegarie hiya kiaritu ni kiwekira left oyo no ngoja unaigua wega uma mukawa auga mukawa oyana ena magnet mwire isuko ciothe cia mukawa ri no roge oroaga wakoruga sabazi ngoja are we serious isiniziko we ucio niwe mudresaga ucio kau amwikira ni gato kau ataka chain aya aria kiro ya giciko kire kinene mundu akamenya ni aturengere shoti iyo na ekira iratu cigarie kiu ni kia right iratu ni wekira ci niguo ndirari gwekira cigari niki we my love are you okay ndukwaria my love 90 oh ima ndukwaria we nduratwariria amathani ogocio
we Ngai. ini kahora O kahora. tuhe uhoro wigie design ino yaku. Ah, sorry, no hutie Asa. Tutihutagia. nginya na guku thutha Asa. mundu wa kamera guku thiini nginya na sado riu mahaha mararega kuoya haha thiini niki ona haha thiini na thogithi no menya haha thiini ena nyaboga no nyaboga iria cia gwikirwo Hede mwendeka mwana kanini. Aitũ nĩ atĩraga kũra mũriũ kũranga na ihenya ũkandithia kũrũ maitũ witũ ndikamwĩtarĩtwo wona ipe na ndikamũtengũa ndĩmwĩtaga kĩoni wanyoneire Ngai yakwa ya kerĩ njoĩ witũ ndikamwĩtarĩtwo na ndikamũtengũa ni atia riu ndĩmwĩtaga kĩoni wanyoneire Ngai yakwa ya kerĩ twisti Yongithia wega nĩ maitũ witũ akĩtũgagia mũno Yoga wega na makai merĩ na nokĩo nyinago Njoĩ witũ ndikamwĩtarĩtwo na ndikamũtengũra ndĩmwĩtaga kĩoni wanyoneire Ngai yakwa ya kerĩ na Ngai Kĩrĩro kobe unegenagia nyũkwa n'ũyũ kota kĩrĩro kobe harĩ wewe yũmbire tũinde maitũ witũ ndikamwĩtarĩtwo na ndikamũtengũra mamie ndĩmwĩtaga kĩoni wanyoneire Ngai yakwa ya kerĩ twisti Ai gai, watu mutaacha dawa mutaacha. Tiga gweta nyũkwa gatumia tondũ nĩainamĩrĩire tiga gweta itaranunga akũrutire mwĩrĩ njoĩ witũ ndikamwĩtarĩtwo na ndikamũtengũra ndĩmwĩtaga kĩoni wanyoneire Ngai yakwa ya kerĩ Irato cia kũnogia DJ Matos ana nginya chipo ngoja tiga gwĩta nyũkwa gatumia tondũ nĩainamĩrĩire tiga kuona itaranunga akũrutire mwĩrĩ njoĩ witũ ndikamwĩtarĩtwo na ndikamũtengũra mamie ndĩmwĩtaga kĩoni wanyoneire Ngai yakwa ya kerĩ niĩ ndirĩ ndakwagĩra kĩheo na nĩ ũyũ ũguo riu taingĩra na hau ha kĩratũ-inĩ gĩakwa we buta ekanyigire amba wĩingĩre faster tũrenda kũina we nĩ kĩratũ gĩakwa ũranungĩra wone kana nĩ kĩranunga gĩtiranunga nĩ kĩerũ makicocie ũkorute ũrĩa taruta Mark George ikanga tũrenda kũina Mark George niĩ ndirĩ ndamwagĩra kĩndũ arera samasi eko Mark George
Sasa zile ziagireu. Atomone mheshimiwa. Ici nä irathondekwo na macini. Mark Macini George ndĩrakinya. Mark George ndũgĩre chapo. Mark George. Niĩ ndirĩ ndamũtiga ũguo. Nona? Karibuni sana. Thikwenda ngano na weekend. Nĩ harĩa yauma kana nĩ kĩrĩa? Ona harĩa yauma ũkĩruta mbeca. Ica cikĩratũ-inĩ. Kanyina kanini kaire. Aya ũkũragia ndĩrĩ. Ire Mark George. Ire Mark George. Rĩrĩa wanyendaga nĩndo. Yakahora we. Tanamenya nĩ mũingĩ. Yakahora. Kanyina kanini kairetu. Na ciuma iratũ-inĩ. Tigakoania gĩthemũge. Rĩrĩa wanyendaga nĩndo. Tanamenya nĩ mũingĩ. Twisty, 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 twisty. Imenya nĩ waika kũngĩ. Yakahora Mark George. Ndatire na ngoro yakwa. Igakuonania ndarirenge. Rĩrĩa wathire niĩ ngĩkũaga ngĩthiĩ. Imenya nĩ waika kũngĩ. Ndatire na ngoro yakwa. Mark George. Igakuonania ndarirenge. Nama. Kuna zawadi. Yakahora baba. Uria kahora. Gũtirĩ kĩndũ ndakoimĩte. Gĩtĩo kĩingĩ kana mbeca. Ũkĩnjonorithia thutha-inĩ. Na nĩguo ndatĩaga nawe. Gũtirĩ kĩndũ ndakoimĩte. Gĩtĩo kĩingĩ kana mbeca. Nama ũkĩnjonorithia thutha-inĩ. Na nĩguo ndatĩaga nawe. Twisty, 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 twisty. Mark George ndakiuma rĩu areciria hena gĩtoero. Mbere nĩ twarĩ na kĩrĩko. Eciria kũndigo kanjĩra. Tũgaikia kura na mũkũweni. Ngacindwo koiga nĩ kĩhoto. Mbere nĩ twarĩ na kĩrĩko. Eciria kũndigo Ire kanjĩra. Mark George. Tũgaikia kura na mũkũweni. Ngacindwo koiga nĩ kĩhoto. Ngai! Ruo! Mark George ũngĩcoka mwena ũrĩa wa kamera maũndũ marĩa ũkuona na wĩrĩra wĩikarĩte hau nginya cirĩthira maroria ũngĩcokete mwena ũrĩa. Ine mwago wa chapo. Ũgini wa chapo. Ngai! Ruo! Ndahũra thimũ ĩno ngwĩre acati nĩ ũndũ wa gũkĩinvaiti. Tũnyue kahũa tũkĩaranagĩria kanua-inĩ itĩtikoma cio. I love you baby, oh yes. I love you baby, oh yes. Tiga nĩ ngoro yakwa ĩna kĩrema nĩngĩetĩkĩra tũcokano. Tiga nĩ ngoro yakwa ĩna kĩrema nĩngĩetĩkĩra tũcokano. Nama. Mũndũ ũrĩa ndarimwe ndĩaga nake kaĩ ningĩara gũtigire. Ndĩraikaraga niĩ njetereire kanio ikimũhikania. I love you baby, oh yes. I love you baby, oh yes. Tiga nĩ ngoro yakwa ĩna kĩrema nĩngĩetĩkĩra tũcokano. Tiga nĩ ngoro yakwa ĩna kĩrema nĩngĩetĩkĩra tũcokano. Gũthiĩ nĩ ngũthiĩ. Igũrĩra nyume. Niĩ nĩ ngũthiĩ igũrĩra nyume. Reke tũkonana rĩngĩ mũirĩtu ũyũ wahonoka wega. Reke tũkonana rĩngĩ mũirĩtu ũyũ wamenya ũrĩa weka. Arĩmi ũrakĩra. Aca tiwĩra. Nĩũkwenda njũke hau. Njoĩ niĩ nĩngenaga ndona we ũkĩndugĩra. Nĩngenaga makĩria
ndona we ũkĩhĩmbĩria no niĩ nĩndĩkaguoya njiguaga ndĩgakwĩra no niĩ nĩndĩkaguoya njiguaga ndĩgakwĩra njoĩ nĩndagũthaitha ndũkanandurithie ngoro njoĩ nĩndagũthaitha ndũkahĩmbĩria nĩ wendo ingĩenda kũigua ta ũrĩa ndaiguire aniandiga ingĩenda kũigua ta ũrĩa ndaiguire aniandiga njoĩ niĩ nĩngenaga ndona we ũkĩhĩmbĩria nĩngenaga makĩria ndona we ũkĩndugĩra no niĩ nĩndĩkaguoya njiguaga ndĩgakwĩra no niĩ nĩndĩkaguoya njiguaga ndĩgakwĩra njoĩ nĩndagũthaitha ndũkanandurithie ngoro njoĩ nĩndagũthaitha ndũkahĩtĩrie nĩ wendo ingĩenda kũigua ta ũrĩa ndaiguire aniandiga ingĩenda kũigua ta ũrĩa ndaiguire aniandiga Aitakei wa Masiko. Kai atakia we ile kuhutia Agohutia. acha Anayotoragia didi. Kwa nini? ndio kweli ndio gandirake Kaya, kai. Esikorgi agua. jokige kuhikia nderaga nĩ ndona mũtumia no githĩ nĩ thĩna ndareire gwakwa na makũndia jokige kuhikia nderaga nĩ ndona mũtumia no githĩ nĩ thĩna ndareire gwakwa na makũndia atĩ niĩ ndirĩ kĩnanda mũndũ mũinagĩria mũthenya nayo thũngũthage andũ aigue njoyũ gakatika ndirĩ kĩnanda mũndũ mũinagĩria mũthenya nayo thũngũthage andũ aigue njoyũ gakatika njoyo yo nĩ mwana atinda ngĩgamba ta kĩng'ora andũ aebanga ũngĩmũcere ngoci mũgũnda njoyo yo nĩ mwana atinda ngĩgamba ta kĩng'ora andũ aebanga ũngĩmũcere ngoci mũgũnda atĩ niĩ ndirĩ kĩnanda mũndũ mũinagĩria mũthenya nayo thũngũthage andũ aigue njoyũ gakatika niĩ ndirĩ kĩnanda mũndũ mũinagĩria mũthenya nayo thũngũthage andũ aigue njoyũ gakatika Babura ewe. naguo ngũkwĩra nĩ ũrirũ nĩumagia mũndũ ihũha nacio ng'ongo na ng'ongo gatuĩka nĩorokinya kwa mũndũ age gĩkũyũ na ndũgũ nĩ makinya ũrata nĩ kũramata Shomara. mũndũ wendete ũrĩa ũngĩ ndarĩ ũndũ kana kĩndũ ta kĩmũhe tona kamisi nĩ ngona thimũ kamisi marĩa twekaga Okera. Natumaisa tunaka simpo Atomanga tuadimaya Igetora ujokerere Kumagwane gosoka guwaje Oko hutiari Tagia naiteke ikaigua didi Oko hutiari Tagia naiteke ikaigua Ini oyo riu niki. Haku sigoire. Ni sigoire naite. Kai. Ui. Mutikire irio. Andũ aitũ. We gĩtoero gĩkũ. Gũkũ nĩ itũ. Ngai. Igeterere koni No man.
sana. Tukire mukoririria Unekera tu. Ukidigo tari kwa heri Tukirira ni onini Ando ya neru na mebutu Atumia muriroju Nisi nego kiraniriria Ona kumanagiriria Etagwo Burayo no wasana. Toraga thimũ-inĩ na pizza kamisi marĩa twekaga na tũmaica tũthaka cipo andũ magatwandimaya ingĩrora ũnjokerere tumagwo nĩ gũcokagwo ũkahutia harĩa wahutagia na itekeria kaigua hihi ũkahutia harĩa wahutagia na itekeria kaigua hihi Shamona. Shamona. Kĩndũ kĩrĩa kĩrĩ nguthi mũno ũiye nĩ andũ erĩ mũndũ-inĩ mamisanaga na macemania magakisana nĩ hendo wendo nĩ mũĩ kũrĩ thitima anyingĩrire kĩgunyũ gĩakwa kĩa njoĩ gĩkĩambũrũka nĩkĩo gwĩtaga misisi na mbawa nungaro burendia naite aihĩrĩ ĩiyũrĩyo ngũthuthagĩrio takana gwĩtaga misisi na mbawa nungaro burendia naite nĩyo tũmaga ĩomote baĩ ngaigua nĩyo twendi baĩ Orerwa wagitikera iko. Anoko. I am left. I don't have words. Enda nĩ ũrugarĩ wĩkĩraga njoĩ mwĩrĩ ũkayũa mwĩrĩ wothe nĩ ngũimatini enda nĩ ũrugarĩ wĩkĩraga njoĩ mwĩrĩ ũkayũa mwĩrĩ wothe nĩ ngũimatini hutia hutia ta hutia tũteru tũicũ ta hutia tũteru no hutie njoero wahutia njeke mũnyedi nĩ ũkũimatini Anini nawe. Atika kuiko uguo no kuhutia anini. Anini basi. Ugarege kuhutia anini haho uguo. Au. Yana ngo ukena gai atore gai. Oka ũhĩmbĩrie ũhũre kisi Oka ũhĩmbĩrie ũhũre kisi Bene nyonaga na kamega tengera Gario nĩwe ndota njohi ndakũimatini Bene yotumaga na kamega tengera Gario nĩwe ndota njohi ndakũimatini Hutia hutia ta hutia tũteru Wahutie njohero Wahutia njeke mũnyedi nĩ ũkũimatini Ta hutia kĩreru Wahutie njohero Wahutia njeke mũnyedi nĩ ũkũimatini Yori yori wakimende. Mũndũ ndakũhutia maendia wanjia kũrĩra Wega tũgĩtigana twarĩkanĩire irĩko cimũrĩo Anjĩrire ngiumĩra wĩra-inĩ ngacuka thitĩnji yakwanyu Tũkĩmbĩire tũgatũranie citie Sasa ndio tunaanza sasa. Andũ mũcene aĩ citie Tũmarĩre njaro ndũkamathikĩrĩrie Twende sasa hicho dancers. Moragia kwene kwao ũkĩaga Tũmarĩre njaro ndũkamathikĩrĩrie Hicho dancers. Andũ mũcene njoĩ citie Tũmarĩre njaro ndũkamathikĩrĩrie Moragia kwene kwao ũkĩaga Tũmarĩre njaro ndũkamathikĩrĩrie Andũ mũcene aĩ citie
tumarire njarondoka mathikiririe mahoragia kwene kwao gũkĩaga tumarire njarondoka mathikiririe ĩnĩ ũkũririkana nawe ndũgũkĩoka anjĩrĩte icemania kwanyu mũciĩ ndamakire na ndigatiga kũmaka kwanyu kũhana kwa Jonato ĩnjoera kanjoĩ njoera ĩnjoera kanjoĩ njoera mũno Yori wakĩmendaga ithia bodabodas othe akĩmenda ĩyo rĩo mĩthia ĩrĩo ta thambara ona thambara nĩ njega tondũ nĩ nyamũ wendo ũyũ waku kũrĩ watanĩcigana ũthimagĩre na ũgathimĩra Jonato ĩnjoera manjoĩ njoera ĩnjoera manjoĩ njoera mũno Miracle baby yes tu que baño cambi hoy estamos ir a kuona tena sana Joe wa masalia oiye iyo kiageithie nĩ kana iteka mucoda gũtũmĩra gĩkũmenyithia nĩ koka kwanyu koinoro ũng'anagĩra kũrĩa hikia thaka mũno ũng'anagĩra kũrĩa hikia thaka mũno nĩndatĩkĩra kwĩriũa kana gwĩkura ire mĩhũni ya Nyandarua ndiũgitagwo nĩndatĩkĩra kwĩriũa kana gwĩkura ire mĩhũni ya Nyandarua ndiũgitagwo nakuona sana Gĩthongo Antony Mwaũra nakuona sana Murang'a Diva soekaire tuga kokuo takarore na ngocio era onemanega tukutanie onemanega tukutanie etwaria kokananie utia Shamara utia igore gũtuma natikora mwendo joe etia gũthuka thuko nĩ wendo utia utia igore gũtuma natikora mwendo joe security Goja atiriri kayo rauga atia ina security asa ina hagogo wa ina uga ina no uga naite uga ndikuina tũraina ndiko kuhutia aisoya ndia kuhutia uma ndũngĩhecimu ona kondora ni hecimu ndũngĩhecimu iratũ endo Dios eje ĩnjoĩkaire tuga kokuo another takarore na ngo ciothe Dios etwaria kokananie njoe utia sautia igore gũtuma natikũrwo na mwendo njoe maedi gũthuka thukona kamera nipatie hicho dansa sasa nipatie hicho dansa twende kuja mama kuja kaeni hapa sasa kaeni hapa wacha uone sasa kameanza kunuka kameanza twende hapo hapa hicho dansa hapo angalia kamera Irato ina otiranya na irato sia naite sha oh kera
basi twende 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 twende. Asha asha Sairantiriza na kumajobe ina maki George ile maki George uraza kagita mundu wa kamera okay boy kai we haya we va nei va mala kira kita bien Koluo mode edongo na kuona sana mrangadiva akuona tena sana modota kwa saimo na kuona tena sana GNF collection we mwana waro hilo salimika sana mama yangu jabi wa supande ya polgas wa kiriti ben janguona sana degwa bull o sana wa gutus hakim choraji ora pejini ya Inoro FM mwana wa Facebook TikTok Inoro TV YouTube Inoro TV. Moto. Kushia. Wacha uone sasa. Kamera usiachwe na hiyo. Gai. Na mimi sasa. Madana. Kuja baba, na wewe baba, kuja baba, haya. Baba, wewe mtu wa kamera. Zola. One, two, three, kamanda. Asa to inuke ini ne dano. Zola. Nikinya Mana ne dano. negosyo. Ni datu ronde baru. Kai, I want to go home. Please, can I go home right now? You can't. I cannot You stay called here. me. I cannot stay You here any took longer. your phone No. and you called I me. want to go home. Please, Naite, let's go home. Please. I am tired. My lips cannot even move. Naite, tuinuke. Guy! It's a
afande Eviana thimo Horere Joy gakoa Fatodie kanano kamuisi Ekana Nekagaroreire Ekana Nekagaroreire Joyna Mere Mere tu Mere Matige Mere Mere tu Joy Mere Mere Matige Nisiasika. Yeah. Igweta siasika. Mimi nataka kuenda huu. Wewe, sijua ulicall. Kwani hii mtu anavaa sijua ulichukua simu. Anaanza kusikia kama Jackie Chan. Afande, Eviana thimo Horere Joy gakoa Fatodie kanano kamuisi Ekana Nekagaroreire Ekana Nekagaroreire Toine Mere tu Mere Mere matige Mere Mere tu Mere Joy matige Ati watu wa Yesu tuona kama naitekei. Nedakana Nekoyana Neatera Kerea Neduya Woko Nena Nemoike Pera Moike Repina Korea Pera Moike Repina Korea Mere Mere tu Mere Mere Matige Mere Mere tu Mere Mere Matige Leo nimezuba. Enegeda Okwera maige No joy Niara jetia thimo No menya Tepine kwendete Ndaguthaitha Ukinyie riboti Ndaguthaitha Ukinyie riboti Joine Mere Oiye Oiye Mere Mere matige Mere Mere tu Oiye Mere Mere matige Noma sana. Woko niko Inooro TV, Inooro FM. Good morning. Awa burayo. Toraga mutumia ũrĩa waciarire Joy. Nĩciacika biũ. Nĩgweta ciacika. We, Nĩgweta ciacika. Aki wewe hata una bound. Wewe Gekonyore wewe. Sisi watu chok. Toraga mutumia ũrĩa waciarire Joy. Kaigua korona kĩmwenda kaigua gũthũthũia. Nĩndathiaga kwa Joy nĩũkũmũcerera. Gakinya ngeroga na iteta ikara. Cũcũ gacoka na nyũmba kandutĩra ita. Karĩthĩa Japanini magego ndĩnamo. Gĩthũkũnina kaneo. Kaigua mwĩrĩ ũkaega ngomota mbũmbũĩ. Kenagĩra cũcũ witũ nĩ kũrera Joy. Arĩ na mĩtugo mĩega ĩrĩa ya mũtũrĩre. Tondũ nĩendaga ndingĩina maheni. Nĩkĩ? Aca ndingĩina maheni. Ndaina maheni ha. Tũthiĩ na mbere. Niĩ ndĩraigua tarĩ roho nĩ wakinya rĩu waku. Ciara ndaigua ikĩenda gũthiĩ.
Rebasha. Wacha uone sasa. Tawa Jackie Chan 90 King. Sozo jetaga kanjira onini ore bata nore mwana mwatheki ore wa bata makiria ndukana tweke bureri mwana utaiguaga agutumagwo ni aciari ake akayuria mutwe toraga mutumia uria waciarire njoe igokora na kĩbwenda nindathiaga gwa cũcũ ndiakũmũcerera akinya ngeroka njoe taikara cũcũ acoka na nyũmba kadutĩra ita karĩthĩa jabanini magegoni githĩ kũnina nganeo nĩithe mwĩrĩ okahega Oi, niende gothoire nĩ aciari aku maigire ũtige magĩkuonia atĩ mũtiga mwohwo koraga igima kanoereire magĩkuonia atĩ mũtiga mwohwo koraga igima kanoereire gothoire nĩ aciari aku maigire ũtige magĩkuonia atĩ mũtiga mwohwo koraga igima kanohereire magĩkuonia atĩ mũtiga mwohwo koraga igima kanohereire naguo nĩ mũgeria njoĩ waithanagia mũndũ na gĩkĩkĩ ũgũtonire ũgĩciria no twendane njoĩ ndũraga njũragio kiuma nakũ ndomaga marũa wananyandĩkĩra ngerirĩrie kugo kĩnjĩra ciugo icio ndĩyũragia we nĩkĩ wameneire njoĩ ĩyo noyo yarĩ ndĩti ya mbere Nele Candy Kandarama Panga kazi Sha Soni wa keyboard Onaga tada koerinagia Yare kinyaga seneni kaendo Inanokio kuturondo na torereria Moraga ndimokajoria kareria Nomaga maroa wananyandĩkĩra Ngerireria kugo kĩnjĩra ciugo icio ndĩyũragia we nĩkĩ wameneire roda ĩyo noyo ĩrĩ ndĩti ya mbere ĩyo noyo ĩrĩ ndĩti ya mbere Ndakwendete na ngoro yothe njoĩ ndekwenda kũmenya marĩa wekĩte mbere no twendana ũkĩgwa kĩgeranio kũng'anagĩra ciarĩa monetanana nĩ warigirwo niĩ nĩ warigirwo ndũndeĩraga ndarĩ kanda yaku ya mbere gũgĩtũma ngũmene na ngũmenyũkie nginya tũrĩ na heko na gata wa mamisa nĩ wamboaga nĩ wamboaga Naboekaga mũno ũkĩng'ano icio nĩ wamboaga ũima ĩhatirine naboekaga mũno na nokĩo ũkuona ndoimĩrie ĩwanjĩraga kanda yaku ya mbere endete mũno kwĩhumba thutu ya mabati ũkanjũragia njagaga gwĩka ũguo nĩkĩ
ina no ende muno kuona uria ndingihani ini wamboaga ini wamboaga ndaboekaga muno uking'ano icio ni wamboaga uima ndaboekaga muno na nokio gukuona ndeithia Tony wa kibudi Kendi Kadarama Sha. Hey. Ejo dancers. Eunekere. Tutina ejo dancers kidogo leo mnatutesa kwani na mena uniform jeru. Tufesa kidogo. Oh sorry. I swear I'm very sorry. I'm very sorry. Sorry. I get so paid no problem. a lot of money. Guy, nini daria? Weri kwanja riu nguhonjire weri miaka 5 ri miaka 5 mithiru no isabasi kari kiuraria kahoro uguo na itewe sawa ini god niki urandire uguo ngikaria ginya nyenze akimakire no nginya wari no ria take time bururi mugima na nja ya bururi ni guthikiriirie ndo ahura rwimbo akire wanenga asa ni ndikurengete ndane sasa iria kigoci muthuri uria muthigi witagwo mubamu thengio muno ni inyu matumire ngena ritwa rirekwa riu riigana indi ukiire ngai amurathime na mwaramirie miaka ngatho icio nice kuma ngoro yakwa gitina ngatho icio nice kuma ngoro yakwa gitina geithĩria na mũthuri ũrĩa mũthĩgi wĩtagwo mũbamu thengio mũno nĩ inyuĩ matũmire ngĩe na rĩtwa rĩrĩrekwa rĩu rĩigana hĩndĩ gũkĩire ngai amũrathime na mwaramĩrie mĩaka ngatho icio nĩ cia kuma ngoro yakwa gĩtina ngatho icio nĩ cia kuma ngoro yakwa gĩtina Kediga Unara tari Daete tieni Takwera twarereria ukirega Ugaga wakwando kezero kuwe Tigena digarerea tatokire Nigena siara mwana natare Kamoi nyama idonzereria kegi Quiero ir a Tagana, Areone, Nangidita, None, Metuata, Purete, Yana, Mana, Teo, Yotano.
tulia kanyuno kaburi Gracias mwana anetae Kamoi nyama inotere Rieke Nena moikero ewa nagana Nena nengangini kanone Metugata ya kureke Kienda mwana wako Yatanyina Ay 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 Watu wanauliza kama hizi ni viatu. Irato siana itegei. DJ Steve. Dakika ya 53 saa 6
tene nikuonagia ngwai ũrahenia mũkagwa tene nikuonagia ngwai mũtange mwĩroro wa mũrĩa wĩnaki rĩrĩa ũtainũkaga gwaku ũkararacĩte mwĩre kũrĩa ũkomaga na mũraraga nao niĩ mũgũtangerino niĩ mũthũkia waku ĩrĩa mũkagwo kamũiguithania ũtuaga mũratana yokatua matirio yoka mũciĩ hakuhĩ ũkiugaga wanda Woko ne ko inora no kaga pia le kage kaya moisa kage kaya mwisho deha we deha ndakĩrĩkia ndirĩkĩtie arĩa mũroreri mũndũ atigagwo karigo kuga atĩ na wĩ kamera-inĩ korwo tuma off camera ciugo mũrutio wĩna rwĩmbo rwerũ by the way Mark George DJ Mark George no ũreta Mark George nĩkĩ kaĩ itĩtinindĩra-inĩ na ndinaina na kĩrĩa gũthondekerwo atĩ mĩgambo ũrĩa ĩthondekagwo rĩu niĩ ndoka nĩ gũkũrĩndĩra kĩgaina rwĩmbo rwerũ maũhandithie ũmũthĩ ũmũthĩ nĩ niĩ we na mbere we ũndĩhe wendehera mũndũ wakwa wenda mũndũ waku nĩ ũkĩa wĩna ndagĩka inana ĩtenda wĩna kathondene twĩna ndagĩka ĩmwe tu mũndũ gwĩtwo 90k aca niĩ no ndegere gũkũ we security kuna mtu ananisumbua hapa mimi Mark George nimesumbua mtu oh sawa okera Naki Waruo ite anagite kuigana gate miaka mĩingĩ araha ite anagite kuigana gate miaka mĩingĩ araha ndikwĩmena rĩngĩ nĩ marĩa kaneka maica-inĩ kerira na itekuma mũndũ kwenda nduĩke mũndũ mwega maica-inĩ nduĩke mũndũ mwega maica-inĩ ai akuimbangu hivo kunaigua ndete thimũ nyingĩ nĩ kũnyua ira ndĩandigire nĩ kũnyua ndanatema wĩra nĩ kũnyua ona niĩ ngũgũtiga nĩ kũnyua ndikwĩmena rĩngĩ nĩ marĩa ndaneka maica-inĩ ngerira ngũiga kuma mũthĩ kwenda nduĩke mũndũ mwega maica-inĩ nduĩke mũndũ mwega maica-inĩ we tahũrĩra tarĩti ngai atĩrĩ so nene arĩ mĩaka ĩtandatũ kuma we watiga haya nogethie mairĩrio wĩmũnyetie na mwarĩire cama itũraga meciria haya ingĩka nĩguo
Libya Uria wajema sitiuka njegeka Maoge ndwambagia nĩndakũhĩtĩirie Na gĩtua ndekitwo ndingĩkwĩra pore Maoge ndwambagia nĩndakũhĩtĩirie Na gĩtua ndekitwo ndingĩkwĩra pore Nĩrambore kũingĩgũra maĩciti Nĩgetha kũbute ũire ngoro-inĩ Na mwareire sama itũraga meciria Nĩkĩingĩka bebi nĩguo riganĩre 1 2 3 kamata Ĩkorwo wĩ mũhiku ndakwendera wega Rĩrĩa wĩ ũrakena ndĩiguaga wega Ajikarithie thĩ Korwo ndũhikĩte Ibe. tũgoka na kanyi we ndathi haya Njoĩ ngwĩre sorry nĩ tũhande ithĩgĩ Njoĩ ngwĩre sorry na tũhande ithĩgĩ Makijujuke what is Nĩrambore kũingĩgũra sukurite kai wakoragwo ena ngai kai nduma iratũ oh haya andũ acio matino no rĩo rĩkagia baba rĩngĩ tarũ rĩkia rĩngĩ andũ acio matino Shortcut. Alafu Mitsubishi. Alafu short kick. Round up. Oguo. kemoda sasa ĩrĩ ithekĩire twakena mũno Mark George twakena mũno makĩria mũndũ gwĩtwo 90K nĩ ndwa gũtũcera gũkũ kwa Inoro FM na Inoro TV Ĩni. we are very happy na wandehera kĩheo gĩa chapo na ngũbia I'm very happy Takurehera El Chapo. sapa El Chapo. o El Chapo o wandehera El Chapo Na El Chapo. hero kamera no geithie macambĩki maiganu na nĩgetha tũrĩkĩrĩri ĩno Irĩkũ? ĩno Kamera B. ĩ Thengio mũno. Njĩtagwo 90K. Ndĩmwendete mũno. Nĩ ngwĩrĩtwo ngũgeithie nĩ mũbamu. ndageithĩka Na etagwo te Saimo wa Matinga. Na he mũndũ wĩtagwo Jeff wa Electricals. Anjĩra ngũgei? twageithĩka mũno makĩria Anjĩra ngũgeithie. right Arabu he karabu thiaga kũnyua cai. nona kau tageithia tamerete Etagwo Karisi wa Maguta. Nĩ ndamũgeithia. Na nĩ ndageithia mami. No akorwo etoro. amacambĩki maku mothe Na mathi na mbere na kwĩrorera na rwĩmbo rũu rwerũ tũrutire. Amen. rũretwo atĩa Rũretwo ndikwĩmena rĩngĩ. ndikwĩmena rĩngĩ Mark George gĩtiwa ndikwĩmena ndũkemene ndũkemene Ndũkemene. ndikwĩmena kana ngũhe ndagĩka ĩmwe tu ũhunjĩrie kamera ĩno Hallelujah. Arĩkia. no arĩ TikTok YouTube Facebook Niĩ heanaga namba. ũkũheana rĩtwa 07 we 90 naitagei 470 asa naite 687. Kujira ate my sister. Mark George aliana naite Joe Modia No, venye uko smart. no 90K no band no atikire thina etagwo 90K no ageithio no Ndikuheana namba rĩngĩ akia. Aka nĩ kararia. Joe Modia nĩ akũgeithia mũno 90K na mũndũ wĩtagwo Gĩthua Koine wa Kamacharia na mũndũ ũngĩ wĩtagwo Waithira Generator makenete mũno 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 na mũndũ wĩtagwo Bobo handũ hetagwo harĩa nduka-inĩ harĩa Goshen Kasarani makũgeithia mũno me hamwe na Nyambu na kada wĩtagwo Maiko na Kamanchu. Tondũ nĩ marega heane namba rĩ rũciũ ndĩraina Naikuru harĩa Jakaranda. Oro TV nĩ twakena mũno makĩria nĩ ndwa gũkorwo twĩroreire na 90K nĩ twakena mũno ndwa gũtũcerera nĩ twakena mũno nĩ ndwa gũtũcerera nĩ tũgoka thank you sana Wednesday nĩ Ngai nasema na ite rĩu nĩ ũguo hihi mwana ite rĩu rĩ gũikarĩire Mark George rĩkĩte vale asante
Awodo tago so iwaita vethi ni akena muno emwe no ri wa studio B kure Inooro FM. Thank you muno tusemani na muthenya wa next Friday jitagwo Joy wa Macharia. Niĩ njĩtagwo DJ Mark George Msapiri. Nani mwingine wewe tukacemania rũciũ tabarĩra ĩrĩa mwendete mũno ya Mwĩgarĩko Live tuna Njũgũ na Wairimũ naguo mũthenya wa Sunday kama kawaida pale Kasarani Club Car Wash kuma thaa ĩmwe cia hwaĩ-inĩ Sunday School. Asante sana. Joy wa Macharia. Inooro's finest, DJ Mark George Msapiri. Tianjera tondo warogama okioga oga toyo waiya kwene nikimofuto eka uyogete gwathe nikigia gwita tondo ana toregetha inokera mokago shora iria gegwetha ilanyone anyete njoinde thiraga utinde we ambite na gethongo kenge inokaka nokore mukago ne iro. Inooro's finest, DJ Mark George Msapiri.